Swika mkono kwa Yesu. Haya, pigia Bwana makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu
nitakuatie hata. Weka muziki kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, ndakuatie ngai wakwa, ndakuatie tata. Ndakuatie ngai wakwa, ndakuatie tata. Ndakuatie ngai wakwa, ndakuatie tata. Ndakuatie ngai wakwa, ndakuatie tata.
Mwathani yakumio tukuhingura kanitha witu wa muthenya wa umuthi na he nyumba njega he nyumba njega thiini wa andu na ndia ni njega ria mbere mihoro ikaraga atotithagie kuhoya ukaituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai muthenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana njukire andu akwa othe tukahoe na tugathega ukaituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai kuri na mitano mingi ya andu na ya Saitani no
do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am with you. For I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my gracious hand. Keitoe, Ngai mwega na muigwatha, toka miaraho mingi miega mwathani tugucokeria ngatho makiria moyo ni kiho kia moyo tuhete. Ona gutita nyumba-ini yaku mwathani, ugaturehe mwathani with a purpose. Nitui mwathani wina gitumi niguo tuhote kuigua kiugo giaku, uturathime na tuge turi arathime ku niwe baba Ngai mwega. Twerekereria kuri mwathani, urekererie roho waku mutheru ukorwo mwena ithui, kiambiriria gitegatini ona kirikiro. Twaririkana aria magikorwo njira-ini maciarirwo mahiuhiuhie na niguo giturathimo turathimanĩrio ũndũ ũmwe. Twerekereria kuri we o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tuhana twetikia. Amen. Nĩ mahinda mangĩ mega, praise team muke tutongorie na kĩgoco. Praise God. Tuhurire Jesu rĩhĩtũkĩthi kũmũgoca.
tunapomwambia ni asanti, ni kwa sababu ya mahali ametufikisha. Otire gai ogetawe, otire gai ogetawe, igoro mono ona korea koriku, otire gai ogetawe, tugagotire Wastahili Bwana, wastahili Bwana, majina yote Bwana hayako kama yako. Jina lako ni kuu, jina lako liko na nguvu, jina lako liko na uwezo. Jehova, ndio jina hili tunalishukuru, ndio hili jina tunaliabudu katika jina la Yesu Kristo. Jehova ni wega, Jehova ni wega, ni wega ni tondu wa wendo waku, ni wega ni tondu wa matha maku, ni wega ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia mũthamaki mwega, amũkĩra guo Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Bwana wastahili, Baba wastahili, Baba wastahili, wastahili ewe Mungu, wastahili ewe Bwana. Nataka sote tusimame, nataka tusimame sote tuweze kuheshimu hili jina ambalo ni kuu, kwa ajili Mungu amekuwa mwaminifu. Tuko mwezi wa Novemba na Bwana amekuwa mwaminifu katika changamoto nyingi.
amekuwa pamoja nasi. Ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa rya Jesu. Ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa rya Jesu riri na hinya tondu Rikirite maritwa mothe. riri na hinya. Ritwa rya Jesu rikirite maritwa mothe. Riri na hinya. Ritwa rya Jesu rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa rya Jesu ritwa riri rikirite maritwa mothe. Ritwa riri ritwa rya Jesu tondu rikirite maritwa mothe. Tuyamararie ritwa rya Jesu. Tuyamararie rikirite maritwa mothe. Ritwa rikirite maundu manene. Ritwa riri na hinya. Ritwa riri rĩa ũhoti wothe. Tũrĩambararie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ritwa riri na hinya. Riri nĩrĩo twambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa mbere wa mweri wa 11. Mwathani riri rĩtwa rĩnene. Riri rĩhotaga. Riri rĩna hinya. Riri rĩna ũhoti. Riri rĩarĩ kuo Januari. Na no rĩo rĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Riri rĩtwa nĩrĩo twambararia. Riri rĩtwa nĩrĩo twaneneia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riri rĩtwa rĩtũhete hinya rĩgatũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩrĩo tuoiga nĩrĩagĩrĩire. Nĩrĩo tuoiga nĩrĩa gũkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ yoka rĩtwa rĩrĩ nene rĩgatũhonia. Rĩgatũitha wega-inĩ waku. Maũndũ maritũ moka. Accident cioka. Rĩrĩ rĩtwa rĩgatũhonia. Rĩrĩ rĩtwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩrĩo tũragoca. Nĩrĩo tũrambararia. Nĩrĩo tũrathathaia. Rĩrĩ rĩtwa rĩnene. Rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Managwetwo mũuro wa riũa. Rĩkĩrĩte maũndũ mothe. Maneko Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩrĩ rĩtwa nĩrĩo rĩtũkinyithĩtie haha tũrĩ. Jehova ti hinya witũ. Ti ũhoti witũ. Ti ũmenyo witũ. Ti kwĩmenyerera. Rĩrĩ rĩtwa nĩrĩo rĩtũkinyĩtie mweri wa Novemba. Tondu wewe Ngai warĩ kuo Januari. Warĩ kuo tũkĩrũga mwaka. No we Ngai ũrĩa wĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani.
Uiyũrĩtwo nĩ wendo. Ona korwo Mwathani ũkoretwo amwe na ithuĩ, no gatwara na amwe na ithuĩ, no tumĩte wega-inĩ waku, no twethete ngai ciĩngĩ cia gũthathaia, no twethete andũ a kwambararia, tũkaga gũkwambararia. Rũcinĩ rwega Mwathani tũrekere. Kĩrĩa ngoma ngĩrũgamia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo Mwathani ndũkanae kũigua mahoya maitũ. Ta kanitha wa Sociani, oi twahoya tũrekere. Tũrekere Mwathani. Kũrĩa tũregete gũthiĩ na njĩra ciaku, kũrĩa tũregete kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩrĩ kĩo gĩtũtongoragia, Mwathani tũrekere. Kũrĩa tũrumĩte Roho waku mũtheru, Jehova tũrekere. Kũrĩa Mwathani tũkararĩtie uge waku, have mercy. Have mercy, Lord. Nĩ twarega kũgwa moko-inĩ ma thũ citũ. Nĩ twarega kũgwa ũru-inĩ. No moko-inĩ maku Mwathani, twahoya tũgwe moko-inĩ maku. Moko marĩa marĩ matha maingĩ. Moko marĩa Mwathani marĩ ũiguithanio. Nĩmo twahoya. Athuri twahoya magwe moko-inĩ maku. Atumia twahoya magwe moko-inĩ maku. Ciana twahoya igwe moko-inĩ maku. Wanalika wote Bwana twaomba waanguke katika mikono yako. Hata nchi yetu Bwana, twaomba tuanguke katika mikono yako. Tumechoka Bwana, nitũrũmĩrĩrĩte andũ Jehova, lakini tukikufuata tunajua wewe ni mwanaume wa wanaume. Tunajua nguvu zote ziko na wewe Bwana. Tusamehe Bwana yale yote tumetenda, yale yote tumefanya hata kwa siri. Bwana tusamehe, tusafishe Bwana, tufanye wana wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Jehova tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya msamaha wako, kwa ajili ya msalaba ya mwanao Yesu Kristo. Tunashukuru kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani, ikatufanya wazima Bwana, ikatufanya tuwe tukisimama mbele zako na kukulilia Bwana. Tunakushukuru kwa yote Bwana umetenda, kwa yote unaendelea kutenda. Bwana tunalishukuru jina lako. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Nani kama wewe Bwana? Nani mwingine isipokuwa tu wewe Bwana, ambaye umejawa na nguvu na uweza? Wewe ndiye tunainua, wewe ndiye tunatukuza. Umbali huu Bwana imegharimu mkono wako, na mpaka wakati huu Jehova tunakiri na tunasema wewe ni Ebeneza. Kwa ajili umetembea pamoja nasi, kwa ajili umekuwa pamoja nasi, pokea sifa zote. Tunataka kuinua huu mwezi wa 11 mikononi mwako, tukitangaza Bwana utakuwa Mungu wetu, utaenda pamoja na tembea pamoja nasi. We want to declare in this altar that the month of November will be a different good month in Jesus mighty name. Kuria tũrarĩrĩte mabiacara-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ, twoiga mweri wa November ni mweri wa abundance, ni mweri wa good things in Jesus mighty name. Twoiga mweri ũyũ, God, you will be a God who will provide unto us in Jesus mighty name. Mweri ũyũ wa 11 ni mweri wa kuonio ni Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Iko-inĩ citũ Mwathani nĩ ũgũtũhonia, arĩa marwarĩte nĩ ũkũmahutia Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ irĩ macukuru Mwathani nĩ ũgũtuĩka mũmamenyereri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa ĩtũmagwa nĩ ũrĩa mũũru Shaitani, aimlessly arrows that the devil is sending to his people, we take captive of them now in Jesus mighty name. Mĩguĩ yothe ya ndwari, mĩguĩ yothe ya accident ĩratũmwo kũrĩ members ya kanitha ũyũ,
nĩo tuokĩrĩra, nĩo twanyita mĩgwate rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ya premature death, we capture you now. We declare you now, you are powerless in Jesus' mighty name. We want now to declare on behalf of our country, Kenya, hey, nyoka ciothe iretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, we take them captive now in Jesus' name. We declare Kenya, Kenya belong to you, God. Kenya belong to you, God, in Jesus' mighty name. Law wothe wa accident, law wothe wa wĩitangi thakame, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ. We declare our country will be peaceful. We declare peace in our country in Jesus' mighty name. Atongoria aitũ othe, tũnyua twao nĩ twatũnyita mĩgwate, ciugo mangĩaria ituthũrũre ndũĩ Mwathani, ituthũrũre mbara, nĩ twacinyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaprogram maũndũ mothe mekwario hĩndĩ ĩno ya BBI, hĩndĩ andũ marathiũrũrũka bũrũri witũ mararagia maũndũ ma thayũ. Now moreover, God, they will know that you are Lord and you are God in Jesus' mighty name. Jehova mũthamaki mwega ũtũraga muoyo, andũ aitũ nĩ matuĩkĩte magũkua thĩinĩ wa accident. Umwe wa district ya Central nĩ arakuire. Mwathani, twĩna ũngĩ ũrahona o wa district ya Central, na rĩu twĩna wa Ithaka ũrĩa ũrĩ Kenyatta Hospital through accident. Father, by the power that you've given us as a church, we want now to arise and stand and declare that andũ aitũ matigũkua kũhetũkĩra mabarabara-inĩ, thakame ndĩgũtuĩka ya kwanangwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ataki ciothe ciũkĩrĩrĩte arũme nĩ twaciananga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Athuri nĩ tũkũrũgama, arũme nĩ megũtuĩka a gũtongoria bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We declare, Father, that any so that God, they can destroy us, we get them now captive in Jesus' mighty name. And we declare we are free. We declare we shall move on. We declare we are blessed of you in Jesus' mighty name. Ikũmi na ũmwe twadikire nĩ tũgũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa mabiacara maitũ matarakinyĩte. Twadikire mũheri ũyũ, we shall go ahead in Jesus.
Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine wa kutukuza Mungu, wa kuabararia Ngai na uini na kwaya. Karibu kwaya, karibu.
Wow, they deserve a better clap than that one. Which is on a year more you do as you. The choir make mono itigo. Na go chiria really go. Na look at I'm sure to get only. Go chianeru. I am out of Malamari Pereito. The K Twitter patron of P.C.E.A. Mr. Mutonga. Una Odoeda go to era. Mr. Mutonga Karibu. Kanitha mwathani agoshwa. God is good, and all the time God is good, and that is his nature. Kwaya ni mulaina wega. Take it from me. Ngai amurathime na mwike wega. Ndokira niguo njuge tundu twiri tukonia arume na ningienda marugame in solidarity, all men turugamei na niguo twarie undu umwe. Arume ni andu othe a muhiriga wa Ibrahimu. Thank you vijana kwa kusimama. Our sisters, wache tuwapigie makofi. Hindu enge no twaigite ti undu wa kawaida gukoragwo na arume kanitha-ini tondu kuri namba nene yuriire maundu-ini matiganite. Mwathani agocwo. Nitukoretwo tugitangathirwo men ati muthenya witu ni ukuhiriirie, niguo tukoretwo tugitangathirwo, no turenda kuga muthenya witu ni our week riu ni ikinyite tondu tukamianjiriria muthenya wa ruciu. Na kwoguo arume othe ni turamuria praise na gitio kinene mugoka tunyitanire na inywe ha muthenya wa ruciu themwe just for 1 hour tuhingure wiki itu iria tukahingurwo ni chairman witu wa kanitha, na niguo tuhote guthie na mbere na activity nyingi tubangite kuma muthenya wa ruciu nginya muthenya wa Sunday. In fact to note ni ati muthenya wa Saturday ni tugakorwo live on CAC TV. Bwana asifiwe. Na kwoguo mwĩtĩkire tunyitanĩre ũhoro ũyũ na iguo tũthie ũrĩa wagĩrĩire. Muthenya wa Sunday niguo tugakorwo na climax, na tũrĩa mũĩ atĩ nĩ atĩ twĩna maũndũ tũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ wa 2020-2021. Nĩ tũkamũmenyithia mwoka rũciũ maũndũ mau mothe marenda mbeca, na kwoguo arũme nĩ tũramũria praise. Ngai amũteithie muthenya wa Sunday mũgoka mwĩharĩirie na iguo tũrute indo citũ tũre nyũmba-inĩ ya Ngai ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Bwana asifiwe. Uria ungi ni ati our sisters ni muombirwo na Ngai akimũrehe kũrĩ ithuĩ mũgĩtuĩka ateithĩrĩria itu. Muthenya wa Sunday ni turamuria mũgetĩkĩra kũrũgama na ithuĩ tondu mũtarĩ ho tũtingĩkorwo twĩ ho. Ĩtiguo kwoguo already our sisters, our nieces, our mothers praise muthenya wa Sunday ni tukamũhe kanya na iguo mũhote kũrũgama na wĩra wa Ngai kũgerera gĩkundi gĩkĩ kĩa arũme. Finally kuri athuri ni ati kwina murimu ukoretwo uri okuo na ni uratubagua muno, ni uratwatiriria ithuĩ muno gukira our sisters, na kwoguo no turathie na mbere kumuria ati mwĩtĩkĩre tufuate maundu maria maigĩtwo ni thirikari makonie murimu wa COVID, tondu twĩrigĩrĩria ni tukũrigĩrĩria atumia aitu, tukũrigĩrĩria aria tuciaranĩirwo nao, na turigĩrĩria ciana citu. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega mugithie na mbere na kwĩharĩria tusemania muthenya wa ruciu na iguo tunyitanire katini chini. Mungu awabariki na wazidi kuwatendea mema. Okay, thank you our patron wa P.C.E.A. ni maundu macio kaitu marumirire na tuhingie macio. Ni mahinda mangĩ mega ma kũhoera ciana citu iria cirĩ thĩinĩ wa Sunday school, ingĩ twĩna cio, angĩ they are on way coming, na angĩ me mĩciĩ. Rugamai please, tutongorio ni our left. Bwana asifiwe. Rugamai tuhoe ni tondu wa ciana. Reke ituhoe. Mwathani Ngai ithe witu ni twi ni utwendete na ni utwiciragia. Ni twi ni ukenaga na ithuĩ Ngai tondu ni watumbire ona ithuĩ tugukenagia Baba.
na nĩ ũtũhete iheo cia ciana imwe twĩ nacio gũkũ, iria ingĩ cirĩ irathi-inĩ na iria ingĩ ciĩ mĩciĩ, na nĩ tũkwenda kũmakomit moko-inĩ maku matheru na wĩtĩkio mũnene Baba atĩ nĩ ũmendete Ngai. Ciana ici ĩtĩkĩra gũcirigicĩria na thakame theru ya Gatũrũme nĩ tondũ wa maũndũ maritũ na maingĩ marakora ciana, no nĩ tũrenda gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ciana citũ nĩ ũgũcimenyerera na ũcirore na ũcikunĩke na thakame ĩno theru ya Gatũrũme, rĩrĩa marĩ mĩciĩ, rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, ona marĩ macukuru-inĩ, ona arĩa nene mũno marĩ colleges na kũrĩa kũngĩ. Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima, matuĩke kĩrathimo kũrĩ aciari, kũrĩ kanitha, kũrĩ community, kũrĩ bũrũri, ona kũrĩ thĩ yothe. Ngai, aya toiga nĩ ciana cia kĩrathimo, toiga nĩ ciana ndathime, toiga nĩ ciana nyitĩrĩre, toiga nĩ ciana thirũrũkĩrie nĩwe, na ũtugi waku ũgũtũra hamwe nao kuma ũmũthĩ nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Nĩ hĩndĩ ya kũmenya maũndũ marĩa me mbere itũ mamanĩrĩra, tũgĩtongorio nĩ Elder Samson Ndegwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ, na wa mbere handũ-inĩ ha our chairman, Council of Elders na LCC kwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ, no twende kũmenya kana twĩna ageni, angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ, tafadhali no ngũria ũrũgame harĩa ũrĩ nĩguo tũkaribishe kirasmi. Any visitor that we are having for today? Tuko na wageni siku ya leo? Inaonekana sote ni wenyeji, kwa hivyo tuigue hali ya hagĩrĩire. Wakatatũ kuma desk ya PCMF toguo twĩrwo nĩ our patron wiki twĩranjia mũthenya wa rũciũ, na athuri arĩa marorio magoka rũciũ nĩguo tũhingũre wiki itũ. Na mũthenya wa ramithi thaa ĩmwe, mũthenya wa rũciũ nĩ thaa ĩmwe, no mũthenya wa ramithi thaa 10 PCMF nĩ gakorwo ĩkĩrecord service nĩguo ĩcoke imemerekio thĩinĩ wa CAC TV within the week. Kwa hivyo wanaume mnaulizwa siku ya kesho na Alhamisi tujitokeze tukiwa wengi. Kuma kwe session clerks desk to parish minister na okora githie rutha kuma mweri 26 October 2020 nginya mweri 9 wa November 2020. Inaonekana ameshaanza na Reverend Bali watena parish ni okoro arũgamĩrĩire. Mũthenya mũnene tondũ kuma mweri wa March rĩrĩa tũhingire district citũ nĩtũrahingũra ũmũthĩ, na otwatwanĩirwo last Sunday tũgũthiĩ na phase igĩrĩ. District cia mbere iria ngũthoma mũcemania mũthenya wa ũmũthĩ, na iria itagũthoma tũgacemania Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩroka. Shalom mũcemania thĩinĩ wa teens class. Halisi mũcemania in the main church after Kikuyu service. Savannah mũcemania thĩinĩ wa kanitha gũkũ no mũcemania thaa 10. Kĩbagare mũcemanie mezzanine after Kikuyu service. Mwangaza mũgũthiĩ youth sanctuary immediately after Kikuyu service. Upendo mũcemania PP3. Thawabu mũcemania PP4 immediately after the Kikuyu service, na Busara mũcemania PP2. From the Women's Guild desk, nimwati officials of Women's Guild magũcemania na zone leaders ao thutha wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa Tuesday thaa 1, that is mweri 3 wa November, nĩtũgakorwo na macakaya gũkũ kanitha-inĩ,
nĩ ũndũ wa ũmwe witũ Sarah Wangari wa Nyeki wa Central District ũrĩa ũratigirwo nĩ mũthuri wake. Na Central District nĩ mũrorio nĩ mũgũcemania kwa Sarah ũmũthĩ. Na nĩ tũraririkanio atĩ o tũrĩa twahingũrĩirwo kanitha na tũkĩo nĩ thirikari to observe regulations cia COVID-19, nĩ wega tũthiĩ na mbere na gĩcirũmĩrĩra na tũkoria atĩ tigoke thĩinĩ wa kanitha ũtarĩ na mask, because you be a risk to yourself na nĩ ũkũrĩ risk he mũndũ ũcio ũngĩ. Na all parents mũrorio mũrekererie ciana cianyu ithiĩ thĩinĩ wa church school tondũ nĩ irathiĩ na mbere. Lost and found, he mbeca ciũrĩte, he mbeca cionekete, na angĩkorwo nĩ ciaku no wone wa church secretary nĩguo we identify gũcokerio mbeca icio. Members ya rĩerũ nĩ mũrorio no muone elders after every Sunday service. Nĩ koragwo na elders available nĩguo akũmuona na ũtuĩke wa kũingĩrio mabuku-inĩ maitũ. Na from our registrar arauga o member wa kanitha ũyũ register individually with the elders. Nĩ tũkoretwo na cases harĩa tũrona mũciari na ciana othe maraciara namba ĩmwe. Angĩkorwo nĩ ũyũ family yaku nĩguo ĩhana kana mũthuri na mũtumia mũraciara namba ĩmwe, nĩ wega twĩyandĩkithie o mũndũ aheo namba yake nĩ ũndũ wa record itũ ya kanitha. TE class, arĩa mangĩenda gũthoma TE diploma class nĩ marorio remain after the Kikuyu service. Na kuma kwĩ metha ya treasurer, our church treasurer through the elders, nenda kũmũcokeria ngatho nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra our pay bill, na nĩ tũrorio tugerie gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra our pay bill because you can deposit anytime from anywhere. Na ngũcia nĩwe display to harĩa nĩ 4015183, ucoke wandĩke rĩtwa rĩaku na district. 4015183, ucoke wandĩke rĩtwa rĩaku na district. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, na mbere ya ndĩkie harĩ president wa America wetagwo Abraham Lincoln, na nĩ augire kaũndũ kamwe that kwamba njuge na gĩthũngũ njoke substitute na Gĩkũyũ ati I may be a slow walker but I never walk backwards. Bwana asifiwe. Ati no ngorwo thiaga kahora no ndicokaga ndicokaga na thutha. Even if you are slow, even if you are fast, but you are not going to walk backwards. May God bless you. My name is Samson Degwa. I love Christ as my personal savior. Thank you, Elder Sam. Nĩ gũtũthomera wega mũno na nũmĩrĩre nĩ maitũ tũigue na gwathĩka obedience, kũhingia marĩa marĩ maitũ. To kũigua no nĩ gwĩka kĩ? Kũhingia ũcio wothe ũrĩa twerwo, ũrĩa kwĩgiĩ tũhote kũhingia. Nĩ mahinda mangĩ mega kwambararia rĩtwa rĩa Ngai na ũhoro wa mĩrutĩre itũ, maruta tũgĩtongorio nĩ Elder John Njũgũna. Njũgũna, karibu. Bwana asifiwe. Okay, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkwambararia rĩtwa rĩa Ngai na irathimo iria tũrathimĩte nacio kũhĩtũkĩra iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio. Nĩ ngũria mũndũ wothe ũrĩa wĩharĩrĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 kaindĩrĩ no arũgame. Mũndũ wĩna wĩharĩrĩirie gĩcunjĩ gĩa 10 tafadhali rũgama. Na angĩkorwo wĩ hau within the week nĩ ũrahotire gũtũma gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kũhĩtũkĩra pay bill, ona we rũgama. Angĩkorwo wĩ hau within the week nĩ ũrahotire gũtũma gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrakinya gũkũ kanitha-inĩ, ona nĩ tũrakũria ũrũgame.
Tuombe. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu unayeweza. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mũthamaki Ngai iria ciamũrĩte gacunjĩ ga 10 ta ũrĩa wathanĩte ibuku-inĩ rĩaku rĩtheru Ngai, na makarehe nyũmba yaku, na angĩ nĩ matũmĩte Baba, na tondũ Mũthamaki nĩwe wathanire ũguo Ngai, na aya nĩ mahingĩtie, tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Baba, na tukahoya Ngai ta ũrĩa woigire o ibuku-inĩ rĩaku tũngĩkaruta gacunjĩ gaitũ ga 10, ona memenyi nĩ ũgatũnyitĩra Ngai na maũndũ mangĩ matiganĩte. Aya nĩguo twamahoera, na waramie mĩhaka ya maũndũ mao, mawĩra marĩa marutaga, na biashara ciao, na kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra, na monage gĩkeno gĩaku, na makamagitagĩra kuma kũrĩ mĩrimũ o ta ũrĩa ugĩte, tondũ yugithagia na ciugo ciaku nĩ ciama na amina. Kĩmarathime rĩu no meke wega, moko macio matambũrũkĩte nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rathimana tondũ wĩtagwo Ngai, wega-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Rehe haha mbere. Deacons, kai nĩgetha tuoe ikabu cia mũhothi. Deacons. Anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndaya, kaurũkia wendo-inĩ
kia wendo-ini wake. Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, kuona nĩ mũthamaki mũnene, na ndamwĩta nĩnjiguaga. Ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, kuona nĩ mũthamaki mũnene, na ndamwĩta nĩnjiguaga. Aba, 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 ndamũthaitha nĩnjiguaga. Aba, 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 ndamũthaitha nĩnjiguaga. Ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehia marĩtũĩ, na ndamwĩta nĩnjiguaga. Ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehia marĩtũĩ, na ndamwĩta nĩnjiguaga. Aba, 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 ndamũthaitha nĩnjiguaga. Aba, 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 ndamũthaitha nĩnjiguaga. Twakũgatha Ngai witũ o rĩngĩ kuona wa wendo waku mũnene mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, ona ũgatũrathima Ngai ithe witũ na kĩheo kĩa muoyo, na ũgatũhe hinya wa kũruta wĩra Mwathani. Twagũcokeria ngatho. Kiumia gĩthiru Ngai nĩtuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩtuonete Ngai ithe witũ ũgĩtũigĩra guoko gwaku kwa ũhonokio Ngai, ona gwa kĩrathimo Ngai. Na nĩkĩo kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai, twarũgama Ngai ithe witũ na iheo iria ũtũhete Mwathani, na nĩgetha ithiĩ karute wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere na kũmenyeka kũrĩa rĩtoĩkaine, na wĩra waku Ngai ũthereme kwĩ ndũrĩrĩ ciothe Ngai, na nĩgetha nawe Mwathani Ngai kũhĩtũkĩra iheo ici Mwathani ũtũrathime na ũtuongerere hinya Ngai. Kiumia gĩkĩ tũkwanjia Jumatatũ rũciũ Ngai, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ kiumia Mwathani tũkanahota kuona o gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, ona mũhothi Ngai ithe witũ wa kũrehe nyũmba-inĩ yaku, o ta ũrĩa ibuku rĩaku riugĩte Mwathani tũtigoke nyũmba-inĩ yaku Ngai moko matheri. We Mwathani ũyũ nĩũtũrathimĩte, twerekereria moko-inĩ maku rĩu, ũtwarane na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, mawĩra-inĩ maitũ na ng'endo iria ciothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ, Mwathani ũtũrathime. Ũyũ nĩtwahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. So far so good. Nĩ mahinda mangĩ mega tũgũthoma mathomo, tũharĩrie Biblia citũ ona ngoro citũ, tũhote kũigua tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere kuma Genesis chapter 26 from verse 12 to 25. Kĩambĩrĩria 26 12 nginya 25. Rĩa kerĩ nĩ Luke 13 kuma kamũhari ga 10 nginya ga 14. Tũthomeri nĩ Oda Mutonga na Oda Kĩgomo. Kai tũthome ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 26 kuma 12 nginya 25. Genesis 26 12 to 25. Wacheni tusome.
nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria ahandĩte. Nake Jehova akĩmũrathima mũno. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra, agĩthiĩ o akĩagagĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na akĩgĩa na mũciĩ mũnene. Nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe enjete matukũ marĩa Abrahamu ũcio ithe arĩ muoyo, magĩciyũria atĩrĩ. Nake Abimeleki akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame ũthengere tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Abrahamu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikĩte. Nacio ithima icio agĩcitua marĩtwa marĩa ithe acituĩte o hĩndĩ ĩyo ya tene. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ igĩkĩona gĩthima kĩu kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa na ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ mogitanĩire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ o kũu, o nakĩo magĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Stina. Agĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, na kũu matigana gũkararanĩria nao. Nake agĩtua gĩthima kĩu Rehobothu, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire ũikaro mwariĩ, na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu, agĩthiĩ Birishiba. Nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu. Ndũkanetigĩre, amu nĩ ngũikara hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, na ngũtheremerie mbeũ yaku nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau, agĩthathaiya Jehova, akĩmwĩtaga rĩtwa, akĩamba hema yake kuo, na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ. Ngai arathime kiugo gĩake, na nĩtũgũthiĩ na mbere. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa mbuku ya Luka 13 kwanjia mũhari wa 10. Luka 13 kwanjia mũhari wa 10. Nake agĩkorwo akĩrutana thunagogi-inĩ ĩmwe mũthenya wa Thabatũ, na rĩrĩ gũgĩkorwo kũrĩ mũtumia watũire arĩ mũrwaru mĩaka 18, na ũrĩa agwatĩtwo nĩ ngoma, nake nĩ ahocereire akaremwo nĩ gwĩtiĩra ona atĩa. 12. Nake Jesu amuona akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ wahererio mũrimũ waku, akĩmũigĩrĩra moko, na ihinda o kau mũtumia ũcio akĩrũgama mwĩrĩ akĩgoca Ngai. 14 na mũico. Nake mũnene wa thunagogi akĩrakara nĩ ũndũ Jesu nĩ amũhonia mũthenya wa Thabatũ, agĩcokia akĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩthenya 6 ĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Nĩ ũndũ ũcio ĩkagai mohonia mĩthenya ĩyo, no ti mũthenya wa Thabatũ. Ngai witũ arathime ciugo ciake. Nĩ wega nĩ athomi gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ, tũrũgame, ingĩenda tũrũgame, tũheo stanza ĩmwe kana chorus na praise team, tũkĩharĩria ngoro citũ tũihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai.
kiria Ngai amuhariririe nakio. Kiũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana metha-inĩ njale ya mũgate wa muoyo, o nĩwe mũgai warigwo nĩ ithe yorũkũ-inĩko na tũmĩmuthi na kenete mũgate Ngai gũkamaitwo ũrĩa iria tutũ makinya maũ arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyana maya mũgate ũcio makĩmũmenya Bwana asifiwe kanisa. Pungia mkono wako hivi. God is good and all the time. That is his nature. Nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Saa 8 ya leo kwa sababu saa 6 imefika na ndina dakika 15 tu. Fakti ndina dakika 13 ni tondu wa igere cia kurikia. Bwana asifiwe. Rĩu na icio 3 nĩ cia kwĩyuga. Njĩtagwo John Bari na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ twatangathĩrwo nĩ ũrĩa watũtangathĩra matangatho atĩ nyumĩte P.C.E.A tena o haha neighbor yanyu haha. Nĩ niĩ mũtungatĩri wa kũu kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩrakĩkinyire o mwaka ũyũ toguo ndikarĩte. Toguo na sociani ndire ndoka chairman no kumeona ndimekaga atia ndimeonaga ngihutuka uguo ngithie Kayore, lakini nimeshukuru ni kanisa mzuri. Mungu akaendelea kuwabariki na maundu manyu ni mega. Haleluya. Maria maroneka niki niwe he aria mangi makionagwo ni Ngai no nie maria ndona ri niki ni mega na kwĩ maingĩ mũno magũkua gũkũ na gũtwara kũrĩa tena. Bwana asifiwe. Pia nashukuru kwa sababu sio wengi wenu ambao wananifahamu. Maybe my brother hapa. Nashukuru wakati nilimuona na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Monica wĩ harĩa. Monica ndinakĩmũmenyera gũkũ, but nashukuru Mungu kwa sababu na mũthuri ũyũ tũgĩthiaga nake presbytery. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Ndigũkũ nĩ tondũ mũtungatĩri moderator witũ rũtha, but for very few days ndiĩ kana nĩ rũtha tondũ no arakĩruta wĩra. Nĩnjĩona wiki ĩno kũrĩ ona wĩra mararuta, lakini akasema ya kwamba niwe pamoja nanyi siku ya leo, na mimi ninashukuru. Ndĩ mũthuri nĩhikanĩtie na ngarathimwo na ciana 3. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wa Bwana. Tuombe. Baba Mungu, nena pamoja nasi. Tunakugoja kwa sababu wastahili. Na ni katika jina lake Yesu Kristo taomba na kuamini. Amen. Dakika 10. The realities of a pilgrim's life. Eneo heading ito. The realities of a pilgrim's life. Na Gĩkũyũ nĩ maũndũ marĩa mũgendi ahũtũkagĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ta maũndũ marĩa mũgendi ahũtũkagĩra rĩrĩa arĩ mũtũrĩre-inĩ. Now when we talk about a pilgrim is a traveler who is in a journey to a holy place. Mũgendi wĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ itũra kana handũ kana bũrũri mũtheru.
Mũini wa rwĩmbo oigire na rĩu ndĩ mũgendi ndorete o matu-inĩ no rwĩmbo no ndĩraina no rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga Mũhonokia nderagwo ndĩ wa tũhũ nderagwo ndingĩtoria Jesũ oka akĩnjĩra. Amen. Tero ũcio ũngĩ tũraria ũhoro wa mũgendi na maũndũ marĩa acemanagia namo. Bwana asifiwe. Na mũgendi maũndũ-inĩ maingĩ mũno na nyĩmbo nyingĩ mũno citũririkanagia ũhoro wa mũgendi. Tiga ũhoro rũgendo rwaritũha na mũico ndikinyĩte ndĩ gatagatĩ-inĩ Mwathani. Nĩndahoya ihoya riumanĩte na kũrĩ we, ndahoya ũndeithie kũhotana. Ngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo yo iki. Mũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie gwetarĩ na magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, mbara no tũkuona tũrĩ rũgendo-inĩ no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũithaga ithagu-inĩ rĩake. Niĩ ngenaga ndamenya ndiĩkirie gũtuĩkania mana niĩ baba ngagirio maithori kũrĩa Ngai nĩathũmbĩ gũkinyũkia o kahora njerekeire. Ngakinya niĩ ngahurũke rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Niĩ na Mwathi Jesũ mũthenya na mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ eni. Icio ciothe ciraria ũhoro wa rũgendo rwake wa mũgendi. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mũgendi arathiĩ rĩ, acemanagia na maũndũ maingĩ, agacemania na maũndũ, agekwo maũndũ maingĩ, mangĩ mega, mangĩ moru. No ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũgendi ũrĩa ũcemanagia na magerio maingĩ na agacoka agatoria nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Mwathani. Haleluya. Mundu ũrĩa ũrũgamaga na akarũgama na akoiga hata kama ninapita katika hizi shida najua ya kwamba nitatoboa kwa sababu Bwana ananipenda. Amen. Na rĩu rĩngĩ rĩ, ũgĩkĩonaga rĩrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, wakĩrora arĩa angĩ rĩ, ũkona no gũtherema maratherema. Wakĩmarora ũkona atĩrĩrĩ, no kũgũra maragũra tũkari KC. Wakĩmarora ũgakĩona atĩrĩrĩ, no gwaka maraka manyũmba. Wakĩmarora ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matheremire. Aya ũyũ angakuo gakarĩ na kosande, ciana ndĩraigua nĩ cirathiĩ rũraya, ndĩraigua ciana nĩ cirai. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ, maũndũ maya rĩ magekĩka rĩ. Ona niĩ ndoka ndarora kanitha ũyũ ndoria atĩrĩ Mwathani ona kuo tena rĩ ũgakwo ta ũyũ rĩ. Ũgakĩrora tondũ no gũthiĩ ũragĩka atĩa ũrathiĩ. No nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro wa karũgano tondũ ndatigaria ndagĩka ithano ndĩki. Karũgano kamwe karoiga atĩrĩ na nĩ mũkoĩ atĩrĩ mwe rĩ, ngui rĩ na njogu rĩ cianyitire kana ciohire nda mũthenya ũmwe. Ugai ameni. Na rĩu cigĩkĩoha mũthenya ũmwe nda cigĩkorwo rĩu na ciarĩ ndũgũ cigĩgĩkena. Mĩeri ĩgĩthiĩ ngui rĩ ĩgĩciara, njogu no ĩkuĩte. Njogu kana yongithia rĩ kagui rĩ ningĩ gakĩnyite ĩgĩciara. Thara ũcio ũngĩ gũciara
nĩngĩ maikaranga rĩngĩ nyite ngĩ ĩgĩciara njogu ndĩrĩ ĩraciara nĩngĩ magĩikaranga ĩkĩnyite ngĩ ya kana onayo ĩkĩrigwo atĩrĩrĩ ĩta ũyũ nake rĩ ahanaga atĩa ĩgĩthiĩ kwĩ njogu ĩkĩũria njogu atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ ya mbere rĩ twambanĩrĩirie nawe na niĩ ngũthĩte maigana mana tawe ũrathiĩ atĩa na tohanaga atĩa njogu ĩkĩmwĩra atĩrĩ ta thikĩrĩria we mwarĩ wa ithe witũ ngwĩre niĩ ndiciaraga tũgui na niĩ kĩrĩa ngaciara kĩrĩa gĩkagwa thĩ ũguo thĩ yothe nĩ ĩkamenya he kĩndũ gĩciare rĩrĩa ngaikara ũguo ndahũtũka bara ndigwĩciria nĩ ũrona mũndũ ũrũgamĩte eterere ngui na tũgui tũhũtũke no niĩ barabara ĩrĩa ngahũtũkagĩra andũ othe makarũgamagia ngari na marũgamagia maũndũ manene mone niĩ ngĩhũtũka ĩra your neighbor amen mwĩre kĩrĩa ngaciara nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa ũrona we maũndũ marĩa megũka thutha ũyũ nĩ manene gũkĩra marĩa wĩnamo tondũ mwathani aroiga ikara ũnjetereire tiga kũmaka ũrĩa arĩa angĩ mahana na kĩrĩa maciarĩte no kĩrĩa ũgaciara gĩkagũtha thĩ na mũrurumo na mwathani oige gĩkĩ nĩkĩo thurĩte na andũ makĩrorere tigũtindaga twĩroreire tũgui gugugu hau nĩ kĩndũ ũgĩikũrũka na Mũmbatha ona wĩ mũgithi-inĩ mwaigua ineni njogu andũ othe nĩ meroragĩra no na ngui nĩ kũgũtha cigũthagwo nĩ ngari kĩrĩa ũgaciara nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa andũ marona pero ũcio ũngĩmũriganĩrie kĩrĩa ngũciara ona wona njikarĩte kĩrĩa gĩgũka gwakwa nĩ kĩnene tondũ mwathani nĩ anyendete na nĩ ngũtoria nĩ tondũ wa mwathani nĩma mũthuri wakwa ndarĩ araina rwĩmbo rwa kũgoca no ihinda nĩ rĩroka arĩhonoka aine cha kutumaini sina aine nikiitwa nitaitika na wathaka ahunjie kiugo reke waku ambe ahunjie thaa ici nake waku akahunjie ihinda rĩrĩa rĩroka tondũ nĩ njũĩ mwathani nĩ aramũkĩra nĩ njũĩ ciana ciakwa cithomete ona nĩ njũĩ cirathomaga cukuru gatahana no rĩrĩ no ngĩroigire wocimani nĩo magathima ndagĩtarĩ temperature ihinda rĩakwa nĩ rĩrakinya na rĩakinya maũndũ no kũgarũrũka marĩgarũrũka nĩ tondũ mwathani nĩ anjũĩ ndikũnoga nĩ kũmweterera ndikũnoga nĩ kũmwĩta ninajua ya kwamba anakuja na anapo anakuja anatenda mema no kũnyona ũranyona ngomborete nĩma wewe ikaraga Greenfield na Savana yaku nĩngaikara neighbor ya Ruto na tũriganie na Raila na tũriganie na Uhuru nĩ tondũ mwathani nĩ anyonete mwĩra mwathani nĩ anyonete haleluya ndũmwĩra mwathani nĩ anyonete nĩ ũmũthĩ ũranjagĩra kĩene no mũthenya ũrĩa arĩingĩra gwakwa haleluya mũtumia ũmwe arĩ mũmaraya andũ makĩmeta maraihu harĩ mũmaraya na ndendekete no rĩrĩ Jesu nĩ acerire na Jesu acerarĩ mũtumia ũyũ okire akĩona mehia make akĩigua ruo agĩthiĩ maru-inĩ ma Kristo akĩrera maithori nayo njuĩrĩ yake akĩanjia kũmũgiria nayo na andũ makĩanjia gũteta makiuga narĩ korwo mũrutani nĩ aramenya nĩ ũrĩa no mwathani akiuga inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũnjĩkĩire no ũyũ ona mwamuone mũru nĩ kũrĩ ũndũ anjĩkĩire na rĩtwa rĩake rĩgũtũũra rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ na manyu matikandĩkwo torio ũcio ũngĩ rĩaku rĩandĩkĩtwo ha haleluya semeni amen pigieni Bwana makofi kwa sababu yeye ni Bwana na nĩkĩo mũndũ ũretwo Isaka arenja gĩthima gĩkarehe thĩna akoiga thĩna ũcio nĩ ngũtiga nĩ tondũ to hau ngũtũũra nĩ ona ndathiĩ kũrĩa kũmũ mwathani no ekũndathima haleluya ona ndambata kĩrĩma-inĩ mwathani no ekũndathima tondũ Ngai ndateagĩra andũ ake maũthĩ hetagwo Ngai mũtuge ameni thigaria ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa Luka-rĩ kwarĩ mũtumia atũrĩte inamĩrĩire
na akagonderera na akagosherera. Kiswahili kizuri kinasema ya kwamba alikuwa amepindika. Amen. Ndahujagia na roko miaka ena, twahujagia na Githweri. Gutiarĩ Gĩkũyũ. Gathaithi nĩ kuo ndĩrahunjiria na kuo mĩaka 6. Maya ihe. Alikuwa amepindika. Biblia inasema ya kwamba alikuwa nĩainamĩte, nĩagoshereire, atũraga ũguo. No rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ndarĩ atĩra hekarũ hĩndĩ ciothe ona ainamĩte. No athiaga hekarũ-inĩ, na athiĩ hekarũ-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wamuonaga, gũtirĩ mũndũ wamenyaga ekuo, tondũ andũ rĩngĩ matũrũraga na magatuona na mathĩna maitũ. Hallelujah. Nĩ andũ magũtambata gũtambũraga onake. Rĩmwe ndatũmĩte ngahunjie kũndũ gwĩtagwo Karen. Ndarĩ practicals. Rĩu ndagĩthire Karen nĩ gũkuo gwakuĩtwo. Gũkua andũ acio matirĩ online. Ndagĩthiĩ kũhunjia rĩ ndakĩingĩra ndakĩoire tũbathi tũmatatũ ndagĩtũmwo nĩ mũtungatĩri ndĩ practicals njĩkĩrĩte gathuti gakwa smart. Student makoragwo mekĩ smart, gatai na kabaibu mũtwari wa kiugo. Gĩthiĩ ngĩkinya mũciĩ niĩ ndirĩ ndaingĩra ũngĩ. Hamastiarĩ tarĩ cia mathiko. No ndagĩthire ngĩkĩingĩra nyũmba. Ndaingĩra nyũmba twarutaga iratũ ĩ. No ndarigwo kana nginya thogithi nĩ cigwĩka atĩa. You know, nĩ mũrĩ mũingĩra mũciĩ, nĩ mũrĩ mũciĩ. Na ta igĩkuoma. Gĩkuo. Na kaingĩrire kwa Jomo. Gĩtĩ kĩrĩa ndaikarĩire nĩ kĩa mũndũ ũmwe rĩ. Na nĩ wanyona haha nĩ harĩ space. Na haha nĩ harĩ kĩ? Space. Ndingĩagĩikarire mwena-inĩ atikonekana tahe. Nĩona ũrakenda kwĩihũria. Rĩngĩ tũtimenyekaga. Rĩu magĩgĩeterera mũhunjia oke. Na mũhunjia ndareka atĩa? Ndaroka. Magĩkĩoya thimũ mũirĩtu akĩhũrĩra mũtungatĩri akĩmwĩra mũtungatĩri ũrĩa ũratũmire ndarĩ areka atĩa? Nake mwarimũ wakwa akĩhũra thimũ na bunjo nyingĩ mũno, Johnny ngũtũmire wathiĩ kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩnyo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ no maroka. Andũ no maroka. Akuĩ kũrĩkia andũ no mareka atĩa? Maroka. Ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ mwanake ũkĩra andũ maikare thĩ. Rĩu ngĩrigwo mũhunjia mũnene wa macakaya thaa 8 njũkĩre njikare thĩ. Ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra aca ndigũkĩra. Akĩrĩ niĩ mũhunjia. Mwanake ũngĩ wako gũka akĩnjĩra ũrerwo ũkĩre kana wĩikarĩre amu-inĩ. Andũ meke atĩa? Na niĩ ngiuga ndĩ thĩinĩ wakwa ndiraria na mũndũ. He hĩndĩ ũiguaga nawe ũikara ũguo ngiuga ndigũkĩra. Ngũregera haha. Akĩrĩ niĩ mũhunjia. Na ndikwaria na ndikwĩarĩrĩria. Mwathani erire Musa stand still. Na nĩ ũkuona ngĩkũrũĩrĩra. He hĩndĩ ya kwĩra Mwathani njĩka atĩa? Ndũĩrĩra. Hĩndĩ tũmenagĩrwo kagoti. Tũkamenerwo mwĩrĩ. Tũkamenerwo gacuĩrĩ. Tũkamenerwo tũkari. Na tũnyũmba. Rĩu andũ arĩa magĩũkire ndarega. Ndakiugire no mũnjoire na igũrũ nĩguo ndĩreĩra. Nĩ makĩheirwo gĩa kũrĩa na tũ biscuit. Niĩ nĩ ngũheo. Tondũ nĩ ndege. Na niĩ thĩinĩ rwĩmbo rũroima thĩinĩ wakwa niĩ ndingĩkũrania.
Honokio wakwa na juici soda mithiguiti na tundu twa goro tutingigura uhonokio. Tero cio ngi ndugakũranie ũhonokio waku, ndugakũranie ũhoro waku, ikara ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ mwathani nĩ aragũkĩra. Ihinda nĩ rĩroka, ndũheagwo hoithie kanitha-inĩ, nĩ ũkahoithia rĩrĩa mwathani akoiga. Ndũthomaga kĩrĩkanĩro, nĩ ũgathoma rĩrĩa mwathani akoiga. Ndũheagwo hunjie, nĩ ũkahunjia. Na warega kũheo kũina, thiĩ mbabu gwaku, thiĩ kĩoro gĩaku, thiĩ kũrĩa ũgocagĩra mwathani. Mwathani oigĩte akaika nyũmba-inĩ cianyu na mũnjoyage na igũrũ, na niĩ nĩngamũrathima. Gũtiramakania mũndigaga nginya ha, mwathani nĩ aranjũkĩra. No kũgoca mwathani o harĩa ndĩ, noho ngũmũgocera tondũ nĩ Ngai. Rĩmba rĩa P.C.E.A mwĩ makoro atĩ nĩ umirwo rwĩmbo, wĩke atĩa haha? Tũthiĩ handũ haku na Ngai no mũinĩre, wone irĩma ciothe cikĩehera. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩmũinĩra wega, wona ũkĩringa kĩama. Gũtiramakania, tiga kũina mbere ya andũ, ina mwathani agĩkũiguaga. Tiga kwambararia mwathani andũ magĩgũthikagĩrĩria. Mũthikĩrĩrio nĩ Ngai ũrĩa mũnene, nake Ngai agwĩke maũndũ mega. Gũtiramakania kana ũrahoya gũkũ ũkaraimba caika atĩa, tiga kũraimba caika mbere ya itũra tũtiramenya ũrĩa ũroiga. Thiĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũrathimani akũrathima. Ihinda rĩaku nĩ rĩrakinya. Chairman nĩ sorry ihũtũkĩtie 5. Rĩu niĩ ndigũkĩheo nakĩ. Rĩu rĩrĩa makĩhũrire thimũ, na ũrĩa mũhũri thimũ amĩigĩrĩire haha, aroka akĩheanaga kĩ? Arandora ũguo akandora manyira. He hĩndĩ tũroragwo manyira. Bwana asifiwe. Na rĩu mũndũ ũrarigwo nĩkĩ ũrĩa aroiga harĩ. Agĩkĩrwo mũtungatĩrie kũu, nekĩrĩte thuti ya light green, ena shati ya blue, kũu thĩinĩ na nĩ mwerũ na nĩ mũceke. Andorire indo iria akuĩte nĩ kũmaka mũndũ ũrĩa ekĩte matharaũ cikĩgwa. Akĩmaka, agĩũka harĩa ndarĩ, agĩturia ndu akĩnjĩra mũtungatĩri ndekera. Na niĩ ngĩra mwathani reke aturie ndu, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga arĩa metuagania thinagogi ya Ayahudi na tio nĩ magoka mbere yaku na nĩ magakũinamĩrĩra. Na ihinda nĩrĩkinyĩte mwathani onani ũyũ amenye atĩ ndĩ waku we Ngai. Na ndaiguaga ndĩrĩ o kuo. Thank you mwathani. Tero ũcio ũngĩmũriganĩtie nĩ magoka makũinamĩre na mamenye ũhoyaga Ngai, na mamenye nĩ ũrĩ Ngai. Monaga ndũngĩtoria, mone ũtoretie. Moiga ndũngĩthiĩ rũraya, mone ũgĩthiĩ na ũgĩcoka na ũkĩrathimwo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ. Eterera mwathani tondũ nĩ Jehova. Akĩnjeterera, agĩturia andũ othe makĩrigwo nĩ atĩa. Eyokĩrire anjũririe ũkũnyua kĩ? Korwo nĩwe ũngĩoigire atĩa? Na andũ aya manyuĩte cai, makanyua soda, makanyua juice, makanyua yogurt. Ndamwĩrire ngwanjia na cai. Tondũ nakĩo kĩrĩkanĩro kiugaga indo ciao cigatuĩka citũ na Ngai nĩ agatũrathima. Haleluya. Indo ciao cigatuĩka kĩ? Mwĩkĩrage hinya thĩinĩ wa mwathani. Mũtekũmaka ũrĩa mũrekwo na kũrĩa rungu, tondũ mwathani nĩ arĩ mwambararagia. Makunĩka ithima cianyu, Ngai agacihingũra. Wenja kĩngĩ, maũndũ makaneneha. Gũtiramakania kana nĩ P.C.E.A. Kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩ mwathani e mwena witũ na ithuĩ twĩ mwena wa Ngai, na nĩ egũtũrathima tondũ nĩ Jehova. Gũtiramakania P.C.E.A. kũkinyagia ha. Tiga kũmaka na Ngai wa P.C.E.A. Kwanza Ngai wa P.C.E.A. Andũ a P.C.E.A. menyitagĩra Ngai magatua nĩ wao. Maikaraga majothĩrĩirie kabirũ gagĩthima. Mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ rĩrĩa ndekirwo ũguo wothe, ngĩheo indo icio ngĩtwarwo harĩa, ona thaa cia kũinũka ndoririo mũtungatĩri ũgũkĩte atĩa. Ngĩmera ngũkĩte magũrũ. Ndimwĩre ndĩinũkirio Mercedes E200. Twakinya Karen-rĩ, makĩnjĩra nĩ tũroka, magĩthiĩ supermarket. Niĩ makĩgũra indo, niĩ ndĩciragia nĩ cia mathiko. Niĩ njikarĩire ngari nyinũkio. Rĩrĩa manyinũkirie gwakwa, moimire macinyitĩte ũguo na maratathi, makĩnũmĩrĩra matwaranĩte
onanie gwakwa twareirwo gwakwa tukegutha gutha murango nyina Steve akehingura akemera karibuni tigagwara mera karibu anako ndoreke mathie turore nikikea mwathani agiturathimite na agatwika wega amen mutumia uyu ndamenyekaga no riri ni kuri kaundu kamwe ngumutigira karira mutumia uyu kindu gietagwo faith witikio tero cio ngi witikio ungitikia mwathani no tigane na thina na ndukanahure ngoro mwathani no ari gwikurukeria kirathimo giaku tondu wira uria wiho ni gwitikia have faith tiga kumakoria ria giothe maroiga riria mundu gwitwa Jairo athire mucie gwake kana karikia kurwara agita mwarimu riria mokaga agicamania na athuri na atumia makimwira tiga guthenia mwarimu mwana ni akire atia ni akuire Jesu akimugutha gutha akimwira tiga kumaka itikia mwana ni ekuhona ugai ameni tero cio ngimuriganitie itikia maundu maku ni mekwagira itikia have faith in Jesus name amen agicoka agikorwo undu uria witikagia na baigire ni ari kindu gitagwo patience Isaac aijaga ithima akaigatwo ho ageterera mwathani agathie kingi giana gweterera no keinaga rwimbo weterera ndetereire mwathani eterera hallelujah duikarite miaka mingi utagite kana eterera amen ona nie ndeto tatu na kabere ndetereire miaka mingi anake muhikanagia kona wa mbere na wa keri na wa gatatu nie ndetereire mingi na andu othe makiuga ndungigia na muthenya umwe na gweterera mutumia kwa yukira kijera na sikia kijwa tumbo mugongo na ngimwira ni mwathani ukite terera mwathani to ni kuri Ngai patience and patience pays no mutumia ndetereire na kuri aja etagirira ari o hekaru-ini hallelujah wanetereire uguo namba ithatu ri she was not noted gutire mundu wa mutamburaga na rucini ni nguhunjagia ngoiga he hindi tutatamburagwo no tiga gweterera gutamburwo ni mwathani andu itikira gutamburwo ni Ngai uhunjagia tukaigwo kihunjia nothing eterera mwathani ukaga kanitha turite guku ona ungekwirwo gwanyu andu mangiuka macaka ya andu anini reke matige guka by the way aikorwo mundu uri okuite ha na ni ereterera ni etikirite guthikwo ri nawe wiho waku muthikari nduthi urute wira waku na weterere mwathani amen sometimes we are not noted ni ndathiaga kanitha kamwe itekumwira ndikariku na ngaingira vestry na ndaingira vestry mawira makagaywo gukaga mawira matatu na ndi hau na ndingiheo na muthire ni ndiroiga hallelujah muikarite thi to ni kuri mwathani here mwe tatamburagwo nake mwathani ni okaga na tutimenyekaga twikuo hallelujah wakana ni atiriri Ngai notes you ona muthe hau wikarite Ngai ni arakuona amen tamakania na ndingimenya uria mwitagwo no aroiga atiriri Ngai ni amuwi umuthi ona mwakua no ekite atia amen etagirira mwathani ukeinaga karibu naete mugate Ngai ngukamaitho indi toria ire arutwo magithie mau mari rugendo-ini matia mumenyaga amaria mugate na mwathani akunutiri ndeikaraga uguo ririo nire kwi mutumia wikarite na ni mutumia ugocereire miaka mingi amwirire come baby come to ndina bata nawe uka ndina bata nawe Ngai ndakwiroragira andu to uguo ni nyonire uma kanitha-ini Ngai akuonaga na agagwita na ndagwitaga akugeithie agwitaga agucenjerie muturire toiga gucenjerio muturire Ngai agwitaga eki atia agucenjerie muturire gutira makanitha uria tukuonaga tondu ithuĩ nĩ twĩranaga no rĩrĩ nĩ kũrĩ ũmwe kũĩ na gwĩta ndegũgwĩta agũtige ũguo ũrĩa mũkire haha mũtumia aingĩrire hekaru ainamĩte no ainũkire arũngarĩte haleluya
aikarira ino kirekete atia arongarite tondu no amwitite tiga gweterera gwitwo ni andu angi magwitaga makuhuthire uru ate nyina wa Kamau wakwa kwina ageni marauma Murang'a nduke undugithie cabaci na we ni warugaga cabaci nginya cironuka ugeciria utitwo muno ni service ciaku cia kuruga cabaci cireka atia gatinda ho gitugwetera gitwiraga nie twende muno na nyina wa Kamau ne wakirathi niwe murata uria wakwa wa hakuhi ona ena ageni ni nietaga murugi uyu wa cabaci na mukimo toguo mwathani agwitaga kurathi na gutire kirathimo kiega ta kirathimo kia mwathani riria mwathani akurathima na irathimo cia Ngai ciumaga mundu na thutha na maithori itire maithori kaba kurathimwo ni Ngai tiga maundu maya tutindaga namo twacemania nawe my sister ngakwira no rathimwo na ni kirathimo gitoimite na thiini Bwana anabariki na anabariki ya kweli na haki heri kubarikiwa na Bwana kwa ingi muno mana twira turathimwo na tugatinda na guku tona tutingiona mundu wa gutuhe nginya gacoda na twirwo turathimwo eterera mwathani uria urathimanaga akurathimaga maundu mothe magaikara sawa kwa sababu yeye baraka zake ni za kweli na haki. Amen. No. Riria mutumia uyu arathimirwo ni kuri andu manjirie kuria atiriri ta wa muhonia Sande. Kuna wengine ukibarikiwa wanakasirika. Mawoe ni mwathani uguo. Hadu makene nawe. Ni kurakara makarakara. Na nikio koraga kwageire rumena nginya kanitha-ini. Ere mwa kanitha-ini kwa inagwa ndikana muinaga Tithero twina murata utana tari ake Jesu nirio ritwa riake Oelina geithia mundu wa moko na iguru no twakinya geithio cio ngi handu hangithie my sister na twi kanitha-ini oasis of love kamuruga geithio cio ngi umwire ni umwendete wa moko na iguru goce Jesu kwanza ndio kungeirwo aratakwa madigire uguo tu uraino kemuroraga rora gutire onomwo nginge tondu tutire na wendo na andu angi ni marakaraga twarathimwo no riri rathimwo ni mwathani no kinderia hau urathimeirwo na ndukamake uria kuigua mimi nimebarikiwa mimi nimeinuliwa utadu what na no nguthie na mbere na rugendo tondu haria mwathani agete ni akundathimira niho hakwa na ndigwatagira na hinya urakare kana ndurakare ucio ni uhoro waku mwathani ahega kari urinyonaga ndigatwarite aheka nyumba ka ngorofa urinyonaga balcony-ini haleluya kwa sababu yeye ni Bwana haleluya jamani jahujia riki mweri Ngai ni murathimani kimwe ndiari kitu kabisa na nidaceragirwo kigeria kuhoya kigeria gwitana kamwiri ande muhete karugano gaka tamakai Ngai ni mura tero ucio ngi Ngai ni murathimani kengamurikiria hindi wege mwathani aromwika wega na mwende na muhe hinya tondu ni kuri Ngai etagirirai mwathani anaitwa Bwana amen. Mwathani akumio ona ini ndabaguke ndi murathime na ni njuri murathime na ndaigua nawe ni waigua no ni twagia kariko
muthenya ũngĩ tiguo na njũĩ mũhunjia nĩ amenya ũguo nĩ wega nĩ tũthiĩte o wega nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ amarĩtwa niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo John Sharago wa Kĩhĩka na tũkũheo nĩ Bruce Rwĩmbo nĩguo tũheo kĩrathimo nĩ mũcungaji tũrũgame tũheo nĩ Bruce Rwĩmbo tutongorio nĩ priest team mũhunjia atũhingĩre na kĩrathimo. God bless you. Rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ maritũ Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo Thengio Ngai tutikwenda kuma mũciĩ ũyũ na nyũmba yaku baba ũtatũrathimĩte Ngai na irathimo ciaku Ngai itirĩ kĩeha na itirĩ maithori na nĩ tũgwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũtwendete Ngai na nĩ ũtũrathimĩte mĩciĩ yothe mĩrũgamĩrĩre haha Ngai nĩ ũmĩrathimĩte family ciothe Ngai ona mawĩra Ngai nĩ marathime ona wiki ĩno twambĩrĩria na mweri ũyũ twambĩrĩria baba tũrĩ arathime ithuĩ tũrenda gũtangatha tũrĩ ciana cia kĩrathimo tondũ nĩ ũtwendete magarania na ithuĩ na ũtũrathime onaguo kanitha ũyũ wa Sociani Ngai twoiga nĩ mũrathime tondũ nĩ waku Ngai na nĩ ũĩ baba kuma kũrĩ mũtungatĩri athuri a kanitha deacons atongoria ona members nginya ciana iria nini twoiga Ngai tũrĩ arathime wega-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikarania hamwe na inyuĩ Ngai ũcio mũheani kĩrĩra Ngai ũcio mũtugani Ngai ũcio mũnyitanĩrĩri Ngai ũcio ũrathimaga na akarathima kũrĩa gũtangĩeherio kĩrathimo aroikarania hamwe na inyuĩ na aromũtũria kuma rĩu nginya tene ona tene amen. A priest team to a chorus as we take Bible to the vestry, back to vestry.